Aya ni aikari a matura ma Subego, Uruku na Gamini aria moigite cigana ni cigana gutabania mururungano wa kuhinyiriria atongoria mathikiririe kiriro kiao gia guthondekerwo barabara ino. Magitongorio ni Daniel Waweru. Aikari aya maugite barabara ino ya Sharp Road iria yumite tauni-ini ya Ndaragwa guthie Kiamariga ikoretwo iri muhinga munene hari kwarahuka kwa ikiro cia wonjoria na thengia wa gutetia mationaga mutongoria wa kumathikiriria. Ramire twetagirira kayukaga yohoretwo na mikwa nigetha tukaheo kiria turabatara tutirenda ithuĩ ta andũ arũa Ndaragwa zone kuma Ramigo ikoroka mwena wa Kianda nĩ ithuĩ tũrigaine na Laikipia tukuagwo gũkũ ta tũtarĩ andũ meciragia. Aikari aya maugite atongoria makoretwo magika kambeini na kumera megwikirirwo rami barabara ino ya makiria ma kilomita 15 guthuka kwayo gugicungiriria magetha mao kwaga thoko. Haya handu hetagwo Magutu ngari iraiganira ngari tukamwanya tukanini muno kaya ngari irahetukira he handu hangi hetagwo Wangui naho hena irima tukumira kona andu marakinya na harugongo makagia ciana mebara tumwe tugakua twatungi tutirakinya turatungi twauma dubaribia ni nduthi oguo kana ndiga kauma. Hamwe noguo aikari aya mahinyiriirie mubunge wao George Gachagua gwitikira gwetha njira ya gukinyaniria waki wa barabara ino niguo mathina maria makoretwo makigerera makorwo magikinya muthia. Gachagua utwira bara ino ni uguthondeka na tutirenda Rami uramba gutwirira aba tuthondekere bara undu tukumiria mirigo itu ithuĩ turi arimi na turimaga nigetha twiteithie tigai guturehagira kamucere na tuboco watu atimia tutarahia ithuĩ ni twirutagira wira waingira barabara ici cia gona gukuginya na guku thiini no matinga ni maraumiria mboga igoka haha barabara na bunda tutingitikira wira wa muthemba ucio twina thirikari tukoria tiriri kai Ndaragwa toteirwo nginya ku. Mwena-ini wake mubunge Gachagua ni ahoete aikari kugia na ukiririria akiuga mihango ya waki wa barabara nitanyitwo kwambiriria ihinda riothe. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.